Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Karen Nyamu ni arakorirwo akioha thabari nginyagia Mombasa kujoin Samido uria urathiaga na mbere na show ciake cia mugithi, na ni arikitie kuhe Kenya ndeto ciĩgiĩ Samido nake ndeto cia tiga followers makienda kumenya makiria. Karen Nyamu ni arakorirwo akiuga kaundu kegiĩ Samido, undu uria Kenya marakorirwo makimuria ciuria nyingi muno ni undu wa maria aragikorirwo akirekereria itikira to turn on your notification bell niguo hindi ciothe twaikia video ta mutugo ugakinyirwo. Karen Nyamu has responded to all her followers na kumatiga megegeire ni anja iria aragikorirwo akimahe kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria. This comes after she posted bica ino ari kiharo-ini kia ndege kuria aragikorirwo akira followers ake ati aratengerire muno niguo ndagatigwo ni ndege ya gukinya kuria Mombasa agikinyira Samido uria urathiaga na mbere na show ciake, no ndege iyo ya midnight iragikorwo ikimutiga na agikorwo akihe followers ake itumi cia ndege iyo kumutiga, akiuga hapa nilikuwa na balance machozi after kuachwa na ndege ya mwisho the midnight flight to Mombasa. Karen Nyamu also revealed ndeto ingi na gutheria miario iria ikoretwo igitheremio ati niwe wirihagira tigiti wake wa ndege niguo gukinyira Samido haria hothe aragi perform. Rita riria akiuga ati Samido niwe uramuheire tigiti wa ndege na kuona Samido aratumire feo tuku nikio gitumi giake gutengera ndagagitigwo ni ndege, no unfortunately aragikorwo agitigwo ni ndege iyo ya midnight. Sasa mimi nilitumiwa ticket nikiwa kwa bed 1 hour before flight time, ni caption aragikorwo agiikia kuri followers ake thutha wa ciuria iria maragikorwo makimutindikira thutha wake gukorwo akimera uria aragikorwo akibalance to maithori kuona ni aragikorwo agitigwo ni ndege ya midnight. Agitheria ndeto ati no okirihagira tigiti wa ndege niguo gukinyira Samido haria hothe ara perform na kumera ati rita riri ena uma ati Samido no aratumire fare niguo akorwo akimukinyira kuria Mombasa. Tutigutenderithia icio makiria twaciaria toria twaciona hitikira to turn on your notification na go subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu na nituramukira comments ciaku. Make your comments as polite as possible.